DJ Fatxo o rĩngĩ nĩatigĩte andũ magegete na arũmĩrĩri ake mena ciũria nyingĩ mũno na gũkũ nĩ nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria. Na this after DJ Fatxo post akoretwo arekereria mweri ũyũ werekeire gũthira wa March gũkorwo ĩgĩtiga arũmĩrĩri ake na ciũria nyingĩ mũno, na oho makĩũria DJ Fatxo what the meaning of the post is. Na post ĩno DJ Fatxo nĩ wakorirwo akĩrekereria on his official social media pages, rather Facebook page, ĩrĩa arauga atĩ I am different and it has cost me many people, but I'm always myself. It's better to lose others than to lose yourself to fit in. May God protect us from all the evils and devils this week. Ndũmĩrĩri ya DJ Fatxo ĩrĩa arũmĩrĩri ake macokete gũkorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno na gũkorwo makĩmũria what is the meaning of this post. Susan Nderitu ewa mbere agĩkĩũria atĩ what does this mean. Onake Deno Shakes agĩkiuga atĩ it's better to lose others meaning. Onake Monica Wangui agĩkiuga atĩ did you say better to lose others. Onake Tabitha Wanjiru agĩkĩmũria atĩ it have cost you so many people with lots of question marks. Onake Adna Kara agakiuga atĩ question mark mob sana hii post yake. Arũmĩrĩri a DJ Fatxo kũrĩa nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria magĩkĩmũria what is the meaning of this post, kũrĩa arakiuga atĩ he is different na it has cost him many people, na agacoka gũthiĩ na mbere na gũkiuga atĩ he will always be himself na it is better to lose others than to lose himself to fit in. Ndũmĩrĩri ya DJ Fatxo na arũmĩrĩri ake magakĩyumĩria na njĩra nene mũno kũrĩa nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria gũkorwo magĩkĩmũria what is the meaning of this post. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.